Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Ngahĩha gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa thukuru wa mũthingi wa Milgweti ũrĩa ũrĩ wadi-inĩ ya Sosian gũcinwo nĩ ekinaĩ gũkũ thirikari ĩkĩruta mũkana mũrũrũ. Kenya kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 900 kwandandũra thitoo cia kũiga njanjo cia COVID-19 gũkũ njanjo makĩria cigĩtanywo kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũnini wa President William Ruto kuga ndegũtiganĩria itanya rĩake rĩa kũnyitithania bũrũri rungu rwa kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti ona thengia wa ũregani mũnene kuma kũrĩ ciama.